Thegi muno Gikuyu TV nigetwo Mwangi wa MUNUKU ndagioka tukoro tugitithania ikerekeni ria mwisho ria tabarira ikuyu Gwathereruka ngehoka mwiro John Mo nekorwo igutwarithia na mbere na njira njega na njira igwete na ni ndagioka tukoro tukirunga maundu meri matatu megie bururi na ngwendaga rimwe ni njugaga turore biashara uri irathie na mbere na utetire urakorwo ugicuhutia atia tondu ndire muteti na ndire muhori biashara uguo muno tiga turi tunini gekiendagia getha mundu ukorwo agigeithĩria maundu ma memeri niguo tukorwo tukimenya bururi uregarirwo atia MWANGI kuria ri kuria njari maundu maria marathie na mbere bururi-ini maramuhutia atia ni ukiguite maundu marathire na mbere wiki ingi yakireikirie guthira mutongoria wa bururi wa Uganda ni ari guku bururi-ini akerirwo na araheo indo iria arakiheirwo ndinamenya ithuĩ turaheirwo ki ndakenire kaundu Facebook noko nutuko tukiariria tugithie na mbere tabarira na tondu ningicereirwo ri mugeni rutari mugeni muno nawe wira uyu ni atikirie uka gutwiraga maundu maria marathie uru bururi-ini na ni agioka tukorwo tukihutia meri matatu ni bwana WILLY. Bwana WILLY, yes ya kihanya niguo cia boditi hia niguo unjire wiki yaku irahana gatia wiki yaku irari njega no kung'ang'ana no kuhaso riu ona tutiroria uingi ucia kuria cianda mwana thome mumangiri mekwire tukinyite hau bururi ti mwega utakira mbeca mundu acumba wona ciringi 10 ukari 5 ukaiga 5 ni undu wa rucio ndu tutiramenya uria bururi uguikara niko tiramenyekana riu ri bwana WILLY ri na ni ungi wega ungiamera kuria ukiumite na ndagwita winda ndo na mera maitwa maku mothe ni maigana atia nie mwiroreri witu rucini njitagwo William kana WILLY wingi mendete kunjita WILLY KAMAU nimite itura riri ria Rwaka kune kuo mucie uyu mori wa biashara no kirio muteti ni wega tumerage uguo ni ona gutiri undu ungijika atigo kuhura biashara gwetha mbeca kuri andu kageria ukimenderia mitoka na indo iria ingi nigetha ngione ciringi tiguo riu muturire ugithie na mbere uthi na mbere cena itigakire gwacuwe stigatunihie njui mundu ungi uranjiria ati ndi kanini ndahana ta buru na polio no icio no irumi nende na makoko na iru matucinura mondo tubica ta kuria itha ona miaka 10 iguka ni ukona uria waigana urie kanoe niguo ndi andu maranegera ati nigubatara nyongerere kilo ni kwenda uria nge hanini no matigukiurio ketwambe turute wira we niguo ningi aria noru ri marenda kuhinja aria hinju nao ri marenda kunora bata no uiganire hari uri kana tucemanie hau gatagati riu ni ndire munoru muno na ndire muhinju muno ndito ti John riu bwana WILLY wiki ingi yathira ri Kenya na muno makiria aremiri na I think ndramenya tucokete gukorwo tukihutia uhoro wa aremi ni makoretwo makihinywo mukiha wihotari mwega niguo na kiuga maundu maria marathie na mbere bururi-ini ni marakorwo matakurora murimi na njira njega mutongoria wa Uganda arari guku ambire kuthi kuria mwana wa githwa-ini niguo agikinyitwo ku ni muruna wa guku bururi-ini niguo na agikiuma guku ri arari mundu mukenu no agikena na andu Uganda makena ri Kenya muno makiria aria mari magari to gucaya maragicaya no gucaya igona ni turametekerie marhe matumbi ringi na ndakorwo ndakwira hindi yo gitukiria ndirakwaririe murimi umwe wa kuria mwana wa Thika matumbi make marabutira nyumba nguku cia kirakwire ta 70,000 arethaga itinga ria kwenja thike nguku icio na arimi ya nguku me hatikaini tugacoka tukaigua ati bururi no wetekeria bururi wa Uganda urehe nguku icio na urehe matumbi niguo murimi ucio wa Kiambu ri tondu Kiambu ni marithagia nguku muno ri atigwo ha maundu ti mega tondu guo riu no gutwira atiriri local production riu haria hetagwo atiriri gitanda gia gikuo ni gukua deathbed itagwo deathbed na githungu niho local production ni iri thaici na guthukia muno horo ucio kanyitwo mbaru ni mutongoria wa bururi na aria mathondekaga mawatho o makirite tondu riu ni gukwira atiriri itumbi ria raithi riu ritigathira market-ini ria mukenya ritikagurwo na umendie nguku riu manine na riu maendie nguku maikare uguo twanjie gwika atia umenye andu aria othe mahutio ni nguku guthira
ni atia mekwanjia gwika mucoke munjire kana mwangi unjire bururi ni uguthie na mbere kwagira hindi iria twanjirie kuhutia mawira mangi na mundu uria wi kuria thi hindi iria gutwikire ati mundu uria wi kuria thi ri wira uria ariagira ri ni aninirwo uguthie atia ni tukwendwo twanjie riu kunoga na maundu maya makihappen ri ni juga ni ithui tandu twitikagira metikirike toro ni tukoragwo na option igire undu wothe ungiuka either twitikire kana turege na twina njira igire cia kurega either tuge ithui tutikagura ithui turi a Kenya tutikagura matumbe maya ma Kenya ma Uganda na kuria kungi ni moke uria wothe mekwenda no turi meroragira ta thenema tegekurie bana Willy kuga no tukiuge uguo no na a Kenya gutiri watongoro tugoro ruga tiriri wona gia kuria ciriki cia kona cia kuhe mwana cia kuria mwana thukuru school fees re ukaiganira na ru turagura mutumbe mama raithi tondu tumbire riria yuka na ciringi ithathatu ku bururi-ini ni twendere ciringi 8 na riria Kenya riria twendere raithi muno twendere ciringi 11 riu ndukona riu ta ona ngenda go support a Kenya wenzangu ta ngoremwo tondu ona thirigiri kina muhuko riu hare tugukinya ri we have to do it by force tondu andu ayo othe maga mawira we wathi wagura mau ma raithi reke ngwire wagura wendie security yaku tondu andu aya othe no muhaka marie ni uramenya uria ndirenda kuga anake ana iretu aya niyo mekwanjia kuingira street ine waganu anjie gucoka tondu ni marenda gwika atia kuria koguo ni ndakwirite hindi ria ngi ndirari haha civic education ya economy wona chance ariria andu mere the importance ya kugura kindu gia kwao mucii tondu giukaga gikururanitie na maundu maingi mega ni tondu waga kugura itumbi riu no urie raithi no rucio ndukariria icio gakorwo nacio no gatunywo ni cikaiyirwo no cikaiyirwo anake amerendwo meke atia na no riu ona tito uria gwaturaga tene ati urimi wari wa andu akuru riu nyonete ngina andu anini mari university mari thukuru campus andu marikia magika atia makiendia indo cia kurima ni manjitie kurima ndironire muiretu juzi athondekaga milioni 2 na watermelon peke yake ona atigire campus athiaga ke atia akarime ni twanjia kuhutia mawira ta mau mothe mwire tu ucio githondeka milioni icio igiriri athindikite andu igana mararuta wira ucio ni atigetie haigana na thoko yake ya watermelon ni anjie kuhutio na nikio turera andu itu atiriri we the people ithu andu ni ithu constitution iria nene muno andu amatinda magitwira atiriri ni nyue thirikari riu ni tukwenda tumere atiriri mahatukagia maundu tukamera thirikari ni yarega tutikwenda tumerage jeshi tingenu riu turimeraga uria matwira ni ithu thirikari tukamera thirikari ni yarega nenda gutunyita ithu othe ri matunyite tondu the constitution ri it is made by people for the people na tungeigua undu ucio ni uratuhinyiriria twina kihoto gia kurega uhoro ucio na nigetha turege uhoro ucio ri there channels iria cige providetwo nigetha twitikire kana turege ya mbere ni through watho bills ici kuhatukio tondu ni tukoragwo na andu metagwo members of parliament niwe tutumaga mbunge athie gatwariririe na gutiri undu no mwe wagirirwo kuhatuka urahutia mu Kenya utagirirwo gukorwo na kindu gitagwo public participation nigetha tuge atiriri thie kuria mbunge uge ithuiri ni twarega nake mu mbunge wa kuria kungiri athie uge andu a Kenya ni marega na riu ri kegurie maguthii kuga ate ni marega na bill teria muno makeria iria ina thigithigi igitwarwo bunge mamba gwitwo PAG niucitagwo niguo njigua cigitwo riu ri thina uria munene muno tukoragwo naguo bururi uyu ni kindu gitagwo nda na kuwienda ati ni ukwendia andu anyu othe ore makuheire kura mauga ithu tutikwenda wakinya kuria njigua maheagirwo ngina 10,000 kioro na makoya makendia bururi wao ukinungagirirwo we bata no ikie ciaku ukendia future ya ciana ya yuthi na yaku 10,000 we na esauri uria wendirie urigithathi wa kendari ngire gumutire kindu kimwe na nie ni ndirahoya Ngai pesa icio moyaga makendia andu cironjia kumarega sio tuika mirimo kurio mereka kwirwo ati marekuwa goko magatwarwo India ati ikwimete iria ko ndigogera tuthie na icio muno oi no kaniguo cimetereire ko mara gucenji metereire ko tari reke tutano mwendete-ini ya guko
ndirakurite ndiraretie na arimi akuria thika kuretio ni kiamanu wao kana coordinator wetagwo Zakari Munyambo makoragwo na kiama kia urithia wa nguku gia Kiambu akijira atiriri nenda kwiri indo iria nginyiri ihuthika guthondeka irio ri cia nguku ri ciumaga Uganda na Rwanda na Tanzania riu ri indo ici twatongia andu arĩa kũmagũra raw materials twacoka twametekeria atĩrĩ raw production yao iria marakũria ni ciao ri bado marehe riu ona ti kũringwo ati kahacoru ni gũtemwo magũrũ ũgwe flat riu ona ni kũragwo harĩa tũkinyĩte riu ni kũragwo harĩa tũkinyĩte Mwangi andu aitũ choice ĩrĩa twĩnayo nĩ kũrega na twĩtĩkanĩrie ta Kenya atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ constitution ĩrĩa nene na responsibility ya gũthondeka bũrũri witũ nĩ ithuĩ tũkoragwo nayo kĩrĩa tũiguo nĩ twahinyĩrĩrio nĩ tugage tũtikwenda twetana maandamano tũthiĩ ofici icio tũkamarute kana tũthiĩ tũkamere tondũ ambunge rĩu nĩona tũtingĩma trust rĩngĩ ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũrĩaragia ithuĩ ta andũ tukanyitana tugathii gweka atia twathii igoti-inĩ Ngai agĩteithia twaiguĩkana tondũ magoti ona mũgui tondũ ũngĩma trust rĩu tugeka atia tondũ hĩndĩ ĩrĩa twanjirie kũhinyĩrĩria mũndũ rĩ atĩ ngina we Mwangi ũngĩciria atĩ nĩ ũrĩ gĩthondekaga kĩrĩa rĩ mũtu wa ng'ombe rĩ ũgakĩrehera indo icio rĩ ũgatukania rĩ ugakora ono ngĩenda ndũngĩhota kwendia raithi ya indo icio cia gũka na nja na andũ aya ngwĩraga nĩ opportunity monire Kenya na opportunity ĩrĩa monire Kenya nĩ ya corruption makiuga Kenya kwĩna market na tondũ atongoria ao mathondekaga mbeca ciao na kũrehe indo ciothe nĩ tũmaikagie nĩ mũhuko nginya toothpick ngina marigo tajira atiriri gwatuĩkire atĩ na nĩtwahũthĩtie ndeto ĩno rĩngĩ ati mucaina twa muhero wa gwaka redi ri kana twa muhero wa gwaka barabara ri okana ruti ya wira au kana thimiti au kana cuma kila kindu nginyario cingĩnaga ũguo tuiganda cia gĩa thirikari gĩa Kenya Post ithondekaga thimiti ĩngĩũka ihũthĩrwo ikorwo ikĩhũthĩka gũkũ tugiaga mabarabara mau twicuma ithondekagwo gũkũ bũrũri-inĩ no gũtuĩkaga andũ aya mokaga maiguire kila kindu ndakwĩrĩre atĩrĩrĩ Mwangi hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha Njakinya benjorie rĩu rĩ nĩ bũrũri tũrathondeka kana nĩ kũraga atĩ twamarĩha na matwenderia indo ingĩ niĩ ndakwĩrire they simply don't care matikeaga kana andũ anyu nĩ mekuona wĩra kana thimiti nĩ kũgũrwo yanyu as long as mũndũ ũcio nĩ ona kickback yake mbeca nĩ cioneka ndarĩ na wĩra wa inyuĩ mũrendia thimiti mũroga kwendia nĩ inyuĩ mwĩ kũndũ kũrĩkũ mwĩ kũndũ kũu rĩu rĩ tajira atiriri bũrũri wa Kenya hau rĩ tũtigĩirwo nĩ ithuĩ nyewe rĩu tũtigĩirwo bũrũri kũrega kana gwĩtĩkĩra tondũ rĩu harĩa tũtindĩkĩrĩirio freedom ya ĩkĩambe kĩoyũ economically kĩoyũ rĩu kĩrĩa kĩrorete kĩa mũico kuoyũ nĩ free will atĩ wĩna choice ya gũcagũra kĩrĩa ũrenda rĩu ũrĩonagĩrĩrio ĩno noyo nduka ĩno noyo product hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hau nĩho tũrorete reke twambe twĩkĩrie no tũgĩcokeria twambe tũkorwo tũkĩrora rĩrĩ ndeto ĩyo ĩgiĩ maũndũ marĩa tũrakorirwo tũkĩhe Uganda tũgĩcokeria ngũkwĩra ũrĩa andũ gũkũ mũtandao-inĩ ndĩronire mandĩkĩte handũ twacokereria no reke twambe twĩkĩrie tũrarora ũhoro wĩgiĩ biacara na ũteti maũndũ marĩa marakorwo makĩrora thirikari kana makĩhutia Mũkenya mawatho marĩa thirikari irakorwo ikĩhĩtũkia o ũndũ ũmwe na ngiribiti iria irakorwo igĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa irateithia kana ikahinyĩrĩria Mũkenya tondũ ona ũteti tũtakũrora mũno rĩ maica marĩa tũraikara na mabiacara mũno makĩria makũmenya kĩrĩa gũikia mũhuko rĩ matiũranagwo na ũteti twambe twĩkĩrie tũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho